Asante. Thank you my senior. Asante sana Karango. Nĩguo mũgeithie inyuothe na wendi wa mwathani witũ mũrĩega. Na guoko ũguo tũtirĩ ũthũ ngeithie ũguo. Bishop, atongoria aitũ na aini, thengiũ nĩ ũndũ wa gũka kumagaria mũrata witũ kana mũrata wakwa mũhĩko wa Wanjirũ. Nĩ ngũgoca Ngai nĩ ũndũ wa kĩheo, tondũ tiga nĩ kĩheo kĩrĩa Ngai aheire mũhĩko, nake mũhĩko akĩongerera kĩheo gĩake ũmũndũ, tũtingĩhana ũguo tũhana mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ andũ aingĩ mena iheo, na ũmũthĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmakuhĩrĩria, no kĩheo kĩongereirwo ũmũndũ nĩ kĩgucagia andũ. Ũria mũndũ ũcio ũngĩ, we nĩ ũrĩ ũmũndũ? Ngai akũmbire ũtuĩke mũndũ ũikaranie na andũ arĩa angĩ wega. Mũhĩko ararĩ mũndũ wa andũ, na gũtirĩ mũndũ ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ e mũini kũmenya mũhĩko. Mũndũ wothe okĩte gũcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũhĩko aramũtiritĩte. Mũhĩko nĩwe watuĩkire baba witũ ithuothe ũini-inĩ, tondũ no aini aingĩ mena hinya magoka na magathiĩ. Na tondũ ĩganagwo yarĩ iria yaringa ngũyũ kana yakua, ũguo noguo tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ mũtugo wa Gĩkũyũ gũkumia kĩimba gũkĩra mũndũ e muoyo. Nĩkĩĩtanagĩra na nĩkĩo mũkĩte. Mũhĩko angĩrabangire mũcemanio ta ũyũ handũ haha amwĩre mũke inyuĩ, mũngĩanjia kũũria anjĩkĩire atĩa. Arĩoka gũcera gwakwa, arĩoka harambee ndĩna mũrwaru, ona aya me haha na thimũ ciao, matingĩcirehe haha maciĩkĩre bundles, mũhĩko e muoyo. Nĩgũkorwo magĩetha kũganwo. No kĩimba gĩake nĩgĩtanĩte, tondũ e muoyo ararĩ na ũmũndũ. Ũguo noguo ingĩkwĩra, gĩa na ũmũndũ. Aini othe me haha ũguo maroka makuga mũhĩko anjĩkire, anyonirie, andwarire. Ona niĩ no ngwĩre kĩratũ gĩakwa kĩa mbere gwĩkĩra kĩa bata Nairobi ndaheirwo nĩ mũhĩko. Tondũ nake Gĩthũrai nyũmba yake, akomborete handũ. Kũu nĩkuo ndarĩaga na ngahũna, na ndikũmwo nĩ kũhũna. Ndanengera kwa andũ aitũ na kwa mũhĩko ndiakũmirwo. Ararĩ mũndũ mwega. Aheire kĩratũ kĩarĩ na nginya na kĩrĩa na, na, na ndira nene ũguo gĩtiathiraga. Na gũtirĩ kũmũritũhĩra kĩamũritũhĩire tondũ akorwo anjia kũgĩa na indo. No nĩ kĩangenagia mũno tondũ ndionete kĩega gũkĩra kĩu. Kũrĩa njikaraga mwĩhoko kana kũrĩa ndagũrire mwĩhoko kwa mbere, ndathũkũma mbia ciakwa cia mbere na kĩgũtha, nĩ mũhĩko wanjĩrire mbeca itigagwo bengi na itigagwo nyũmba, mũndũ agũraga tĩri. Mburoti yakwa ya mbere 80,000 nĩ mũhĩko wakuire mbia icio na karatathi akuĩte ũguo aciiyũragie taũni, na nĩ gũcirĩithia itigacomoke. Ndona atarenda kũndunya kana tabangĩte na mĩkora, akĩrora nginya wabici-inĩ ya mĩgũnda akĩngũrĩra mburoti ya mbere mwĩhoko, na akĩndwara kũu twĩna gumboot. Kũu twathire na Bishop JJ akiuga ndangĩhaka kũu nĩ kũndũ kũraihu mũno, no nĩamenya ũrĩa arauga tondũ agĩakĩte rĩu runda rĩu. Runda nĩ haha mwena ũrĩa hetagwo atĩ haha kĩrĩa membure hau thutha ndehetaga runda ya andũ arĩa matarĩ na hinya take. Mwĩko nĩ watũtwarire na kũu kĩanda, na to nĩ wika atwarire, agĩtwara Njoro. Mwĩko agĩtwara mũndũ wĩtagwo mũkũrinĩ warĩ mũtungu tangĩraga, etagwo atĩa? Mũrũgami akĩgũra mburoti kũu. Mwĩko agĩtwara mũnene, mũnene ũcio wa Njemwa harĩa, na mwĩhoko atũtwarire mwĩhoko, kana tiguo? Atũhĩtaga ithuothe, Jane Mũthoni atũrwo nĩ mwĩhoko, mwĩhoko, tũkagũre mburoti. Hena mũndũ ũngĩ atũrĩ kũu wathire rũraya. Aini nĩ amahũrĩrĩirie mũno makagũre tĩri wao, na mũhĩko anjĩraga mũndũ nĩ mũciĩ, mũndũ na nĩkĩo tũtarĩ na harambee ya gwakĩra ciana cia mũhĩko, tondũ mũhĩko nĩ arĩ na kiugo gĩtagwo mũndũ nĩ mũciĩ. Ararĩ mũrata mwega wa hakuhĩ, na kuma rĩrĩa mũhĩko ahitire, mũhĩko nĩwe mũndũ wa mbere gũkora mbirũ ĩ metha igũrũ, agatũtunya mbirũ arĩhe. Ararĩ mũndũ mwega na mũtugi, ararĩ mũheani, ndararĩ kĩndũ gĩake kĩrarĩ kĩanyu, na nĩkĩo tũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ tũtue mũhĩko witũ ithuothe, tondũ ciĩko ciake nĩ ciramũtuĩte witũ. Ararĩ mũndũ wa bata. Dithemba ĩrĩa ĩngĩ mũico-inĩ tũkĩgĩa nake Mombatha wiki igĩrĩ, o tũtũ kũinũka tũgacenjia flight, akanjĩra tũikarange, ti gũthũkũma twathũkũmaga. Ndakenaga twĩna mũhĩko tondũ ndũngĩboeka. Njeri wakwa haha nyina Ashiko ndona aingĩra e smart mũno, tikũmenya nĩ egũka tũtiĩrĩgaine. Ũkwĩra ũgeithie andũ? Mũgũnda nĩ waramire. Yes, ndĩrarĩ gathabarĩ. Ngegatha mũkũhang'ĩra ciana mwena mwena ũrĩa na mwena ũyũ tũkarehe indo ciothe hamwe. Ndiarithĩtio nĩ gũka gũthika mwĩko no tũkaria naye nake Mombatha wiki ng'ima na nuthu tũkĩenda mũrata witũ akene. Gwitũ tũtirĩ tweka kaũndũ mũhĩko atarĩ ho, ciana cianyu cinjĩtaga baba na rĩa mũthia mũthia mũhĩko wa Wanjirũ arandwara thubukia ngathike mũthuri wa tũhikĩtie twĩna mami na gũtirĩ mũini ũngĩ wandwaria tiga mũhĩko. Ndingĩanĩrĩire tondũ nakuo to kũndũ kwarĩ na gĩtĩo. Mũhĩko akĩrĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ, mũrata wa bamĩrĩ yakwa na nĩtũmwendete mũno na tũkuga ciana ciake itikorwo nĩ hinya. Mwangi, Shiro na Nyambura mamu wanyu e harĩa Njeri rũgama ngũhe ciana ũrĩa ndakũheire ũtarĩ ona ũmwe. Mũhĩko Amin Mwangi na Shiro na Nyambura ũrĩa nĩwe mamu wanyu na nĩ niĩ baba wanyu nake JJ nĩwe guka wanyu. Ũndũ ũngĩ kaga gwa aciari mũgathiĩ kwa guka guo twamwĩra ũndũ mũkaiguaga tondũ na ithuĩ tũrathikagĩrĩria baba wanyu na ndanatiga amuonia andũ angĩ amuonia andũ acio ndamwĩra maũndũ mangĩkarema biũ mũgakora nama nĩagetha kũrĩa mũkũrogerwo tondũ no mũkĩrogirwo mwatũrema ithuĩ na JJ kana tiguo? So ngwenda mũtuĩke ciana njega na mwĩna aciari a gũthikĩrĩria. Mũhĩko ahurũke thayũ akome wega Ngai amũhe thayũ na inyuĩ aini arĩa mũciarĩtwo nĩ mũhĩko mũciare mũhĩko wĩini-inĩ rĩtwa rĩake rĩtikanore. Ta ũrĩa aini a ndaci merutanĩirie mũno gũciara Ndemethio ona mũhĩko nĩ aciarwo. Kambũri wathiĩ studio gamba o ũguo mũhĩko aragambaga ĩkĩra kaũndũ kahana ka mũhĩko nĩgetha ndakanae kũriganĩra wĩini-inĩ ũyũ witũ. Na ndathiĩ studio ngekaga o ũguo tondũ mũndũ ũrĩa ũtigagwo gũkũ thĩ atigagwo nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ tu, atigagwo arĩhie thirĩ wa ũrĩa wathiĩ na arĩhe thirĩ wa ũrĩa wathiĩ. Tũkũrĩha thirĩ wa mũhĩko na tũrĩhie arĩa marĩ na thirĩ wake wa gũtũria rĩtwa rĩake. Ngai amũrathime mũno, asanteni. Thank you tũhũrĩre Mũigai wa Njoroge rũhĩ wega. Kĩbungo kĩmwe tiguo? Ĩni. Sawa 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 DJ, sawa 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 sawa. Thank you. Andũ a gwĩtagwo atĩa gũkũ? Gũkũ mũkũrũ-inĩ. Mũkũrũ-inĩ, andũ a mũkũrũ-inĩ mũrĩega. Tanjĩke na guoko ndũĩ rĩu. Bwana asifiwe. Ah, good. Ndaigua mũrĩ andũ arĩa mũrĩ ahonoku. Niĩ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ tondũ nĩ makĩario. Mũhĩko nĩ mũrata witũ mũno na niĩ nĩ niĩ makora kĩwanja-inĩ kĩa wĩini. Andũ aya othe ũrona ndĩmetaga anake akwa na airĩtu akwa na ngakigoca Ngai nĩ wĩra mwega ũrĩa ũrutĩtwo na makĩria mũno nĩ mũhĩko. Nĩ twakorwo nake ihinda inene mũno River Road. Ndĩmũĩ wega, ndikwenda kwaria ciake tondũ nĩ ciario mũno. Niĩ ngũmwĩra nĩ ngatho inyuĩ mũkĩte aini aitũ thengiũ na tũine ta tũtakaina rĩngĩ na atongoria aitũ na inyuĩ Ngai akĩmũrathime nĩ tondũ wa gũgĩũka gũtũnyitanĩra na ithuĩ ũhoro-inĩ ũyũ wa maũndũ maya. Ngai amũrathime mũno. Ndarora irĩma-inĩ, ndaikia maitho werũ-inĩ, ndona mũtambũrũko, ngoro yakwa nĩĩrakena. Ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega nĩ tondũ wa muoyo. Thank you, thank Thank you. you, thank you so much. Na mweri 26 tũgakorwo harĩa Kasarani kanitha-inĩ wĩtagwo wa Synagogue of Hope tũgĩ celebrate ũini wa mĩaka mĩingĩ wa Hezed Ndung'u. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Akĩgĩa mbia na rĩu ti thaka. Thank you. Ũng'anire mwathani arogocwo, mwathani agocwo. Njoera guoko ũguo niĩ ona niĩ njuge gĩkuũ kĩa mũhĩko No gĩtũmĩte hinyĩrĩrĩke mũno nĩ tondũ Mũhĩko ũrarĩ mũrata wakwa no ona nĩ tuinĩte nake na nĩwe nĩo aini arĩa twakorire mbere arĩa matũnyitĩrĩire na arĩa matuonetie njĩra. Niĩ nguga ngwarĩria arĩa matigwo bamĩrĩ ya Mũhĩko magĩe na hinya na mamenye Ngai arĩ muoyo. Niĩ ndikwaria mũno, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Asante. Thank you so much. Kwa hakuhĩ no gũkĩonaga arĩ wega ndĩmũhe kanya. Karibu sana mũtungati. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani mũrĩega. Ngeithĩirie ũguo Bwana asifiwe. Ithuĩ tũtigũtinda tũkĩaria maũndũ maingĩ tondũ Kambũri nĩ amba atambũrũkia maũndũ ma Mũhĩko na Mũhĩko akoretwo e mũrata witũ mũno na ithuĩ nĩ ithuĩ tũhũrĩte maũndũ maingĩ na ime mũno kũrĩa Rivaroli na athuri angĩ haha na Mũhĩko na nyĩmbo ciakwa ciothe nĩ ta tũinĩte na Mũhĩko. Mũhĩko nĩ athomithĩtie maũndũ maingĩ mũno nginya kũina nginya gwĩkĩra backup kanyamũ njĩkĩraga igũrũ getagwo gatena nĩ Mũhĩko yanyonirie tondũ yanjĩraga Mirugi tambotie hanini uini uinagwo na akĩnyonia mũno. Nĩ ndigĩtwo nĩ mũrata wa bata mũno nginya ndĩraigua ngĩinaina tondũ ndiretĩkagia ona nĩkĩo itanatinda ngĩposti. Rĩu arĩa marandĩra makiuga atĩ anga nĩ mamũĩ anga maingĩrire ngari nake atĩ anga makĩmwetera nginya igwe tũmwetereire na mĩaka 50 tiga hau mũrauga mũthenya ũmwe ũguo mũtindaga mũkĩandĩka ũguo mũrerwo nĩ Kambũri tigai gũtinda mũkĩandĩka matũhũhũ na Ngai atũteithie mũno especially inyuĩ mwandĩkaga nĩ ũrĩa mũihũrĩte haha no kwĩrwo nĩ mbica mũrahũrwo ona inyuĩ niĩ ndingĩmwĩtigĩra ona hanini tondũ inyuĩ mwandĩkaga matũhũhũ maingĩ biũ no nĩ ngũmũkania mwandĩkage maũndũ mega marĩa magĩrĩire tigai kũihũragia mbica haha mwandĩke nĩgetha mũthiĩ mwĩkĩre Facebook mũgĩetha content itarĩ na bata. Aragiai maũndũ marĩa ma bata anga ũ anga bishop nĩ eka atĩa maria na nĩkĩ mũrauga rĩu. Ngai amũteithie mũno na ndikwaria mũno. Thank you. Tondũ mũhĩko ti maũndũ maingĩ na ndikwenda kwaria mũno. Ngai amũrathime na mũrata wakwa Asante. Mũhĩko ũhurũke ũhoro. Asante. Hurũka ũhoro mũrata wakwa. Asante.